Ambunge Moses Kuria na Ferdinand Waititu makoretwo magithii igoti-inĩ gucokia cira wa kwaria mĩario ya gutheremia rumena, no cira ũcio ũgatĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Umuthi mwena wa thitango kwendaga cira ũcio ũtĩrio atĩ tondũ ũtiuma na ira, ũndũ ũrĩa ũtũmire mũcirithania Charity Oluoch arute mũkana atĩ ndũgũtĩrio rĩngĩ. Arutire mũkana ũcio thutha wa mwena wa ekwĩrwo acio kuga atĩ mwena wa thitango nĩ ũracerithĩria cira ũcio tondũ nginya mawakiri ao matirĩ na maratathi ma bata mangĩmateithia cira-inĩ ũcio. Rĩu mwena wa thitango ũheirwo nginya oke marehe aira, ambunge acio erĩ marĩ nja na mbũndi. Na kuigoti-inĩ rĩa Kĩbĩra, ndereba ũrĩa watwarithagia ngari ĩrĩa yagĩire na mũtino na ikĩũraga andũ 5 barabara-inĩ ya Lang'ata ekũrara thĩinĩ thutha wa gũkinyio igoti-inĩ. Ndereba ũcio nĩwe Francis Mũkuri ũrĩa ũĩkaine ta ambulance athitangĩtwo na mahĩtia 10, 5 ma kũraga andũ 5 nĩ ũndũ wa gũtwarithia ngari ũru, kwaga license, kwaga kũhũra riboti ona mũtino wahanĩka, gũtwarithia ngari ĩtakinyĩtie ikĩro na gũtũma andũ magurare mũtino-inĩ. Igoti rĩgatua rũciũ kana nĩakarekio na mbũndi. Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.